Gazeti ya Business Daily karauga kambuni ya Safaricom nĩ kuongerera dividend iria iheagwo shareholders thutha wa gũkorwo manĩrĩire baita ĩrĩa monete nuthu mwaka ĩrĩa ĩrathomirwo mũthenya wa ira gũgĩkinya mweri-inĩ wa kenda baita ĩrĩa marathondekete ona thengia ya gũkorwo nĩ mahũthĩrĩte mbeca gũkorwo makĩamba kana magĩkorwo makĩingĩra bũrũri-inĩ wa Ethiopia. Kũrerĩkana mbeca ici nĩ ciongererekete kuma ciringi bilioni mũgwanja na kuma ciringi kana mbeca iria mathũkũmĩte nĩ ciringi bilioni 75 nginya ciringi bilioni 81 na rĩu nĩ ciongererekete kuma ciringi bilioni 8 kana bilioni 87 nginya ciringi bilioni 93 kũringana na riboti ĩrarekereirio ĩronania atĩ kambuni ĩno nĩ yongereire mbeca baita gĩcunjĩ gĩa 10.1 harĩ igana. Ndacikora hau ciĩ karatathi-inĩ kau ka mbere. Ũguo andũ arĩa makoragwo mena share cia Safaricom megũkorwo magĩteithĩka. Gwathomwo baita ĩrĩa mathondekete ĩrĩ ciringi bilioni 41.6. Kambuni ya Safaricom nĩyo ĩkoragwo ĩgĩka wega mũno kambuni gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Ndathiĩ kũrĩa gwa CBK nakuo gwa CBK nĩ rũrenda-inĩ rwao macabithĩtie ũrĩa mbeca iracenjania. Rĩu euro ĩrĩ ciringi 161 na thendi 6. Sterling pound ĩrĩ ciringi 185 na thendi 7. Dola ya Amerika ĩrĩ ciringi 151 na thendi 5. Ũguo nĩguo gũikarĩte mũthikĩrĩria, oya thimũ yaku